one rå rå nä rwagamba he å ndå karora njä ra njuge no ndikuga nä ndarega reke tondå må thenya nä må thenya wa kiumia na andå magä å gũikara marä andå ega njoke nä må koretwo na kiumia kĩega na ona nä kiumia gĩkoretwo gĩ kĩega maũndũ nĩ mega andũ marĩ gũkũ njĩtagwo Francis Gacuri ndĩ mũnyite ũgeni mũno thĩinĩ wa Kiririmbi kĩa ũmũthĩ tondũ waigua rũgambi rwagamba ũguo ũkamenya Kiririmbi time karibuni sana na itegũte marĩ reke ngũmenyithanie na arĩa tũrĩ nao nĩgetha tũigĩrĩre ndereti ĩrĩa ĩ metha-inĩ reke twanjĩrĩrie na mwena wakwa wa right kada ya kuma kũrĩa Nyeri town yetagwo Ngũnjiri wa Wambugu karibu sana. Asante sana Ashuri. Nyeri kwerwo atia tuko chonjo ni tuko tuiconjo hingo ciothe na andu matirĩ na thĩna no ngeithi nyingĩ nĩ mũratigire kwenderio nĩkĩ mũrendagĩrio tutirĩ twenderio kĩndũ ithuĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia lakini kinaeleweka ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia guoya tukendia lakini ithuĩ turutaga wĩra ũcio leo nĩ nginya wĩna hashtag ĩretwo kinaeleweka nĩ ũgũtwĩra ũhoro ũcio KJ karibu sana kuma kũrĩa Dagoretti ya Muhuro Dagoretti South muno Francis na no nyende kũwacua ati Kiririmbi nĩ kĩronwo muno Dagoretti South na ndĩrĩona ngũ igĩrĩ tu hetwo kiumia gĩkĩ rũkũrũ wa mbere nĩ hetwo nĩ andũ a Dagoretti metagwo community health volunteers kiumia gĩkĩ nĩ tũrarugũrithie mũbango umwe wa bata muno wa gũtigĩrĩra atĩ o mũndũ thĩinĩ wa Dagoretti South nĩ yandĩkithĩtie thĩinĩ wa NHIF na tũrarĩ a mbere constituencies ciothe cia Kenya kũrugũria mũbango ũyũ tũnyitithanĩtie hamwe na NHIF na andũ metagwo MREF tũtigĩrĩre community health volunteer nĩ mũnyiti itemi thĩinĩ wa kwandĩkithia andũ thĩinĩ wa NHIF rũkũrũ wa kerĩ nĩ twatinda mũbira ũmũthĩ na timu citũ cia Dagoretti nĩ ciathaka wega mũno njokerie ngatho timu ya Santos ya kuma Ngando nĩyo yoima namba 4 thĩinĩ wa namba 3 thĩinĩ wa ngucanio yuma ya kaunti ng'ima ya Nairobi ikombe giretwo Wanyama Royal Championship kirehetwo ni mundu gwetwo Wanyama mena mundu gwetwo Mariga makanyitana kurehe muvira guku bururi-ini na wahurwo wega muno timu ya kere nayo yumo ya Dagoretti timu twetaga mainstream ni timu ya ciana mainstream ni ma ni first runner za ndio tuheisho ndego Wanjiru abaikubana atia abaite kuru baragito Kirinyaga no kwega kathano ni kakiurite na ni ndina ngo ithatu ndatumirwo nacio ya rwa mbere ni mundu wetwo Mheshimiwa Kanini Kega ni chairman wa trade committee in parliament wa kere ni Mheshimiwa gwitwite kwa Mheshimiwa Gicimu nake no member wa committee yo wa kathatu ni mundu gwitwa Mheshimiwa Ngũnjiri wa kuma Bahati andu acio twacemanĩtie nao rĩrĩa twarutaga wĩra twathiĩte kuona cukari kũrĩa kũndũ gwĩtagwo DCI twathire kũu kuona cukari DCI mũndũ egwĩtwo Kinoti akĩũra agĩtũtiga kũu na agĩtiga nginya metha thimũ ciake igũrũ rĩa metha tũkĩũria atĩrĩrĩ andũ aya moka gũkũ on investigative mission no mũthenya ũrĩa kuona mũndũ wetagwo Matiang'i warorire cukari ũguo na maitho akĩmenya wĩra makĩũrĩ maũparĩndire bau geciria rĩu kuna andũ makoragwo na hypersensitive organs cia kũnungira cukari ũkamenya wĩra makĩũrĩ na ũtaroretwo Kimani wa Icũng'wa mũmbunge kũrĩa Gĩkũyũ na chairman wa budget wewe kana ndaigua mbunge marekĩragĩrwo gacukari makarĩ ũguo Azuri githorona gacai gaka ũrĩa ndekĩra tũciko twĩrĩ twega tondũ wa mbere tigana wakiri na ugage kaingĩ andũ nĩ mokire na wakiri na nĩkĩo njugire mũikare hamwe nĩgetha rĩrĩ abani ona nĩ ndĩrenda security kwanja abani nĩ ndĩrenda ngĩogora mwena ũmwe thonda ehogora ndahota kuma nake na twauma ndio kana tũgũcoka ithuĩ rĩ abani nĩ ndĩrenda security no wiki yakwa ĩkoretwo njega mũno Gacuri tiga no tũmathĩna twĩrĩ tũtatũ na wa mbere wa mũkĩrengo nengerirwo nĩ andũ a kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ kanitha-inĩ wa PCA Kikuyu Township thutha wa kanitha ũmũthĩ nĩ tuma na harambĩ ya mũtumia tũtigĩte etagwo nyina wa Werũ twetaga wa Mĩkondoro rĩrĩa Kikuyu etagwo Gĩkũyũ ceceni na twendagĩria twauma ikondoro iria ũririkanaga ciarĩ cia nyeki nĩ njũĩ wakiri ndarĩ mũciare hingo ĩyo cia nyeki no cia sponge cioka nĩwe watwendagĩria ikondoro icio Gĩkũyũ na nĩ tuma na harambĩ yake na nĩ ndĩmaheire constituency yake ĩrĩ kũ launch program ĩyo KJ araria ũhoro wayo nĩ Kikuyu constituency nĩyo tũkũ launch program yake ĩrĩ aruti a wĩra community health volunteers igana rĩa 30 wodi tumahe wĩra wa ku recruit andũ thĩinĩ wa NHIF nĩ tũ recruitaga andũ kanitha-inĩ wa PCA every Monday gwitũ Kikuyu nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria ĩmwe ya agenda 4 items ya universal health care wa kerĩ Gacuri he maũndũ makoretwo matarĩ mega kiumia-inĩ gĩkĩ na nĩ wega nyambe njoe mweke heane rambirambi ciakwa gwĩ
andu na arata aria marakwiririo ni andu gikomba uhoro ucio ni uhoro na ndona news-ini makiaria uhoro wa andu hihi mangikorwo macinairwo ni insurance ni andu mangienda kuiya migunda andu aitu ni mathinikite muno gikomba andu aria angi ngoretwo ngiaria nao ni andu aria mararuta mawira manyinyi andu aitu kuria gugwitwo Nyamakimana River Road andu aria marehaga indo cia mari indo ciao kunyitagwo aria mahota kurehe container ngima iga consolidatewo nikio ngwetekania na wakiri na tiga athie kuga kinoti ni muthigari na ndari hingo angiurira ambunge kana wakiri toyo no mundu gwitwo Matiang'i no nginya arute wira na njira irumirire watho ndangituika ni guthie gucina indo cia andu ateguthutukania kindu kiria counterfeit na kiria gitare counterfeit no nginya mahote guthutukania indo iria itare counterfeit andu matige gucinirwo indo cia na nderetio ni turimiareria muno makiria ya kuria gikomba tondu nitagukoragwo na timetable ati gikomba ri na nderetio ni kwenda guikio maitho muno tondu andu aingi muno marathinika na indo cia igathukangio na ni marauga ni andu morongoreirie kuoya migunda iyo angi makauga ni andu hihi mangikorwo makienda kurihwo na insurance koguo no nginya thirikari na investigative agencies matigire ni matueria mamenye kihumo na kainywe atatu a bunge mutangigirira nderetio metha-ini bunge kiumia giki tuingirite andu acio gikomba mateithike iyo ni homework ya Kiririmbi na kiumia giki ri tuingirite turero muthenya wa Jumaine President Uhuru Kenyatta ni atete mucemanio wa abunge othe a Jubilee nigetha mariririe ndereti eigwe wiguithanio wa kiama hindi ria twiriga ha Kiririmbi KJ na icungwa maturia Jubilee gutire na oru ni kwega biu gutire bara uma kwetia nginya mucemanio wa kiri riu ino ni bara yambagiriria bara ya political parties yambagiriria thutha wa kiama gucira githurano kana gucindwa aitho cinde kana cindwe kiama kiu gikorwo giakwe muthenya ucio the next time kana the moment the president is sworn in kana the moment the opposition loses kiama kiu ni gukwa gikuaga na ikorwa historia ya Kenya no kuna andu marokete na nyamuraita kwa hyper magatwiraga ati Jubilee ni kiama gikuthi nginya the next elections no kingibota kuthiete gitena principles na gitena ideology kiama kia Jubilee kiria thina ure munene ni ati kiathondekirwe nigetha gicinde kithurano gitina ideology ira ikorwa kirugamiririte gitina andu aria makoragwo marugamiririte na kio raigirwe magitwa andu makutangatanga tecurie te onoria kiama kia Jubilee giekire githurano kiao kia nominations Jubilee yekire nominations ya githurano gia 2022 nake president agiuka gwika campaign yake ya 2017 ndari na kindu gitagwa the big four erokire thutha wa ku realize ati ni acinda githurano na ni atuika sonin na ni guthia rathi koguo no nginya na legacy koguo ndana plant andu make makumutethereria gwikira kana guka na legacy isu yake thiini wa kiama giake mundu warutire wira wa ku make sure ati kiama ni akioya na ni agi profile nigetha gamutethereria kuthii for 2022 ni mundu agitwa deputy president na nikio rona kwina conflict ni ro karibu kwina mundu urenda ku achieve legacy yake iyo ni legacy na kwina mundu ungi urenda ku achieve dream through the same political party nikio rona kwina mugongano muthe ndenda guthie uguo KJ ndereti ino irari nire njigua kuria kwa nyundagire timukiuga chini ya maji ngucanio ino no ri nagicokire rakiyumiria tuma ha Kiririmbi muthenya wa kiumia ndathire kuria gwa Citizen ngikora Murkomen eno rume muno kuga ati ni marahatiririo andu aria mari kiama kia URP kana andu aria manyita baru deputy president ni gwenda Francis ona mukiheana uhoro mukaheana uhoro uri ohana uhoro wa andu a kiama kimwe gucemania kana gukorwo na kindu gitagwo parliamentary group ni undu wa kawaida na agenda ni nyingi ingiariririo thiini wa PG muno makiria ona tutanathie PG ni gukoragwo na caucus ikoragwo cia ajumbe aria mena interest agikorwo interest yanyu ni ati mumite kundu kumwe ni uguthii ugakoragwo na caucus ya andu metagwo Rift Valley kwina andu metagwo Mount Kenya kwina aria angi meitaga pastoralist na aria ingi na matuire macemanagia gwitwo mucemanio ni mutongoria wa bururi menya ni undu wa bata muno tondu ona ithwe ta ajumbe ni turerireria muno kugia na giikaro ta kiu niguo tucire maundu maitu ma mucie uria gutagirirwo gwikwo ni ati gutiagirirwo gukorwo na mundu ura preempt agenda itu tondu ona agenda yo tutire turamiheana kuri andu a mohoro kana memerekia kuga ati agenda eno itu niyo no muno makiria hau we ni woto ya agenda we ehe
we wakiri ndungiheana cia Jubilee tondu nduri mu Jubilee na nie ndi mujumbe wa kiama gitagwo Jubilee. Agenda ni amuthi kuiguithania mirengo icio agenda ri inene nene ni andu a Jubilee na haha hena njumbe atatu a Jubilee tungitua gukuhe agenda ni tugukuhe agenda no agenda yo ndiri na memerekia uhoro andu kuripotaga uhoro uria mugaru uria uhana tondu wanjirio ate kwina ngayukano yo mamecaria ikiaga magicoka makiuga ati he andu mathiaga makirumaga president hethwo mundu umwe urakuotwo uraruma president akaga hakiumira rugano rungi ati mundu angi support deputy president ucio ni moimano na president tugiuka ha tugicirira uhoro ucio thiini wa Kiririmbi na tugitigirira ni twoiga ati kiama ni kimwe president ni umwe munini wake ni umwe no riu uracoka guratuika ati oru wi thiini wa caucus ya Rift Valley na guratuika haria caucus ya Rift Valley igacemania no kuhagureka hagura chairman wayo marathie marehingira karumu handu marathie maragia na mucemanio makiuma ho mararirie miario o ta iria ndaritie haha thiini wa Kiririmbi atiriri Goji wa Bugu nderetio KJ nayo ni ama ati gutirari na ngayukano na mucemanio wa Jumaine ni wa kawaida it's a normal meeting. Mundu athikiririe Kipchumba Sunday iri ingi ni amenyire maundu matirari mega na kiria angenirie ni ria oigire kiama kia Jubilee ni kire democracy na tirimwe na rimwe andu ni maregaga kuiguana no eyo tibara uguo niguo no ithuothe tweteti na ithuothe twasho mundu acagurirwo mundu kuria akoragwo umite na mundu akoragwo na interest akirepresent cia kuria uimite tugacoka tugacokanira rungu rwa kiama tugacokanira rungu rwa Mugathe Uhuru haria turathiaga ni kuma mwena wakwa haria turathiaga ni turakinyite handu kuronekaga ta twi na njatuka ni undu icon president arathiaga wekeragia uhoro wa agenda yake ya Big 4 agathia akeragia uhoro wa gucokaniria bururi na kari uhoro wa handshake ire ma etire no niwe wa initiate handshake yo agita muthuri wetagwo Raila makinyitana makithania guoko nigetha bururi siasa ciambe cithire na agacoka akari uhoro wa kuhurana na ungumania iyo ni rari agenda yake no gatagati-ini gaitu kuri na andu marathiaga makeragia makongerera agenda ingi ya siasa ciake cia mwaka wa 2022 na ngwiciria uria kiria kiratuma wakiri oige ni kurari na kuonekana kwina njatukana ni kuonekaga uguo kuri andu na nie ngwiciria twacemania Tuesday hau ni andu makanyita uhoro wa hatwego ni gukorwo ni njugaga kaingi twacagurirwo turute wira tamu ino twacaguri nie ngihoya kura kuria Nyeri ndahoyaga kura ngihoya ciakwa ngihoya cia Uhuru nderaga andu ndathie bunge ndute wira gatagati ka 2017 na 2022 tugikinya 2022 ri ni ngacoka njire andu wiro bwahire ndamwire ni ngaruta niguo uyu ni ndutete wega ni mukunjokia na hau no tugacoka kuria kura ciake cia president uria wakorwo akienda kuoya gite kiu ithu ni gutugaga kuria Nyeri njoke ndikie njuge atiri ni njugite kaingi na ni ngucokera haha Kiririmbi tutiacagurirwo tukere andu ndu magacagura 2022 turikanaga ati bunge no itu ina andu 290 70% of those people would go home koguo mundu ra depend na andu aria acagure gutuika nio megu push agenda yake ya gucagithurano kiu kingi no akorwo akihitie muno atiriri mheshimiwa Kimani Wicung'wa ndereti no ndiraririirio thiku nyingi muno na wathikiriria muthenya ucio wa kiumia maundu maria senator wa Elgeyo Marakwet aragia ni maundu hihi andu materigireire ati no akorwo akiaria na makionania na njira theru ati kundu kuu ti kundu kwega kwina gathina wambere gacuri kanyambe njari uhoro wa mucemanio wa gweta wa parliamentary group ya Jubilee tondu otaguo KJ akwira mucemanio wa parliamentary group ya Jubilee ndwetanagwo na media houses na inyuĩ njiguĩte mũgĩtana mũcemanio ona rĩu nguoyaga thimũ ĩno yakwa kũrora kana no kone ni itarĩ ndĩrathoma message ya majority leader tondu message yuma kwĩ wabici ya majority leader agatwĩra kwĩna mũcemanio mũthenya mũna thaa cigana ũna na wakerĩ ngwĩre president gwĩtana parliamentary group as our party leader etanaga one in his capacity ta president wa bũrũri two ta mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na ni njute yake gwita troops ciake thiini wa bunge nigetha atwarithie agenda yake ya thirikari uria ekwenda tutwarithie tondu wira wa thirikari urutagwo mwena executive na mwena wa legislature koguo wa mbere mucemanio ungikorwo ni ugwitanwo ni tuguthie na president ya hena agenda yake na ngwira timo wa mbere kana wa mwisho gwitanwo in fact president Uhuru Kenyatta miaka iyo thirite 5 gutire hingo mbere ya budget ataretanaga parliamentary group
nigetha maundu maria megurumirira meguka budget-ini maria mekurumirira finance bill-ini na changes iria igukorwo ho cia mawatho ma kuhota ku implement budget iyo tuhote ku understand ta members nigetha tuhitukie thiini wa bunge. No mwaka uyu mutikite mwaka uyu reke ngwire President Uhuru Kenyatta mbere ya kiria ni ukurika arare Quebec kuria Canada mucemanio wa G7 koguo ndari kuo. Koguo ngiona hari undu unusual president gukorwo akienda gucemania na andu ake ucio ni undu wa kawaida na ti undu wa guthoma ati kwina ngayukano hana haria no rikani ni njirega gukwira ha mundu gwitwo Gacuri. Jubilee kuma 2013 ona ya twari na ndereti ya referendum na kana gutire referendum ni ukurika ngakwira President Uhuru Kenyatta na deputy wake matwirire ino ni thirikari imwe na ina mutongoria umwe kiama ni kimwe hingo na tutiare kiama kimwe yale coalition riu giki turoka turero ni kiama kimwe kia Jubilee na agenda itu ni imwe koguo ri ngayukano no mukorwo mwena mionere ya maundu in different ways no muthia wa uhoro ri ni ati ithuothe thiini wa Jubilee kona ciothe cia Kenya tondu kiama kia Jubilee giathurirwo MPs na MCAs county ciothe thiini wa Kenya tiga county imwe tu gutire handu Jubilee itari either senator MCA kana MP na ithuothe twathire na manifesto imwe ya kiama kimwe na wira uria munene twi naguo riu ri miaka ene guka ri nginya wa gatano wa 2022 ri ni ku implement manifesto iyo wa keri wa muico ni njugita ni ngwenda gucokera haha at the biggest beneficiary kana mundu uria uka benefit muno na legacy iria President Uhuru Kenyatta egutigirira na ku implement big four agenda ne candidate wa Jubilee wa 2022 niwe gakorwo the biggest beneficiary ona ithui MPs tugakorwo tu beneficiaries cia wira uria tugukorwo turutite between now and 2022. Atiriri wakili tuki nigetha jikirie kidogo. Huyu anatuambia ukweli. Huyu hasemi ukweli wala mheshimiwa KJ. Huyu no Jubilee. Hajui ukweli mahali ambapo ulipo. Ni kwendaga mundu aka declare interest. Ni ogia bomurie kiama giake arugamaga nao na macera na utondu kweli ni kwamba kwiragwo mucera andu aya ndoraga ngwiraga maturaga thiini wa nyamureta gwa dinayo. Na ni njigirite kuga atiriri andu aya a Jubilee especially makuma Mount Kenya region otiga mheshimiwa wa kuria nyirwitagwo wa Mbogongo Njiri twamatumire mathii magatahe magithima gitahwo onao matire macoka twamatuma mathii magatahe nikio raigua atiriri president ara struggle ko implement the big four on his own aya maturaga thiini wa agenda ingira ndakwira niyo yatumire mathurwe thiini wa parliament na niyo agenda ya 2022 niyo rareta problem thiini wa kiama kia Jubilee ni uraigua atiri mheshimiwa Icung'wa arauga atiriri ati ni mara implement manifesto tori mheshimiwa Icung'wa na mheshimiwa KJ muthenya uria merigite kurugama makario boro wa manifesto ya Jubilee ene given ona mundu renda akiario boro Gacuri ndukareke kira president muthenya wa ira ni MP uroita women rep ageta kwa Millie Thiambu Millie araugire atiriri mimi nitasimama na Jubilee andu aria metikaje president Uhuru Kenyatta dathuritwe aria metikititwe president Kenyatta te legitimate acio no mara defend president muthenya wa muthi mheshimiwa KJ aturaga burithagia mubira mheshimiwa Icung'wa aturaga gukwa ndakwiraga aturaga cuririria andu aria mangitanjoka ni undu ni magire agenda ya kiama kia Jubilee Gacuri oyo weta huyu ni atworota na maheni big four agenda digweciria wakiri ndiwe kana ona wakiri ni ameandastandaga ona ndamioi na ndoyo na wira wa mujumbe wathurwo bunge uthiaga gwika atia uhoro to cio raigua turatindire kiumia giki wira turutite mieri hakuhi 8 wa gutigirira ati o mundu thiini wa Dagoretti South ni yandikithitie thiini wa NHIF giaria tukiruguria mubango ucio ndoigire big four agenda ni indo cia bata muno no itingihingika angikorwo andu na ni resource ria nene muno twinayo matire na ugima wa mwiri ngikiuga atiriri ona itegweterera county ethie accomplish wira wayo tondu health ikoragwo devolved function guthie jethe uria tungihuthira andu aitu aria makoragwo me community health workers manyitane na thirikari handu hetagwo NHIF manyitane na private partnership hetagwo AMREF
tuthie tuhotithie wandikithia wa NHIF NHIF thĩinĩ wa healthcare nĩ big four agenda kana ti big four no rĩu ũyũ tondũ ndarĩ wĩra arutaga kiumia gĩgathira ndangĩona ũndũ ta ũcio na ndangĩona maũndũ marĩa ũngĩamũria kũrĩa atindĩte kiumia kĩgima atũhe wa cukari no ahote gũtũhe na mĩitũ ĩrĩa ĩngĩ athiaga kũ-defend kũrĩa magoti-inĩ wa big four nĩ aũtigĩre Jubilee tondũ Jubilee nĩyo igire ũhoro wa waiga ũhoro wa big four he Karo Wanyina wa Mbeci nake ena big one Big Brother. Aiga twambe tũikĩrie hanini tucoke Elia Broad. no that is a very wrong claim Waki